warege kiugo jaza utume ciringi igana rimwe wigwatire ciringi 60 paybill number ni 8008383 account ni mwarege kiugo jaza utume ciringi igana rimwe nigetha nawe ukorwo kihotanira ciringi 60 thiini wa rucini rwa muthi na ngwiraga o mundu ena mweke wa gukorwo agikihotana koguo gutirana gwati ni ng'ania kana ni ng'ania umuthi gwatuika niwe gutire mundu ugikorwo agikigarura. Thank you muno makiria turathie na mbere oro wego usana na tuthocokagia ngatho muno makiria indi twamenya tutire oiki guku studio tuya ni tondu waku na aria mendaga ukigeithania ati tukakugeithika ni ndakimugeithia inyuothe okore guothe muragitomukira mukiri ni wega muno makiria tukorwo tukihiuga kuria Rware ni county ya Nyeri na ku ahu Ngugi niwe toguo ndakumenyithia abite he mamwe na ucio na aratumenyithia cigie mateta mena aremi a mbuku kana a thungura ni tondu mateta mao ni ati kambuni iria ciramenderia irio cia mbuku ni cithukitie kuona irio iria maragura na irakorwo ikiuraga thungura ciao. Irio cia mbuku ni iriko tumenyerete gutua meng'ei na mithungai thie kana wahu Ngugi ni arakijigwa na nigetha tukorwo tugithie mwe kwa imwe nginya kuria mwena wa Nyeri nigetha akorwo agitutemera makiria na agitumenyithia cigie mateta ma urimi wa thungura kana mbuku kuria Nyeri. Wahu mworono waku Nengatho Maina wa Kihumo muthi ndakirora cigie urimi na ni urimi wa thungura uria ugikoretwo na thina kwambiriria mwaka muhituku niguo ndambiririe kuigua arimi a thungura magiteta mweri-ini wa hau 11 mweri-ini wa 10 magiteta makiuga irio iria marakorwo makienderio ni andu aria mamendagiria irio ni thuku na gukiria uguo Maina wa Kihumo tutikienda kurugirira ndeto kimera mathie makiarie na KEBS macoke marie na Ministry ya Fisheries magikirwo ni Fisheries na Livestock maikirwo ni kirathi na mbere na marua marende na muhaha thimu-ini no maumite kuri KEBS na ni KEBS irendekithia na gikoro kihura muhuri ati irio iria makoretwo makienderio ni kambuni iria mendagiria irio cia mbuku iria cietagwo rabbit pellets ciri na gikiro kinene muno kia aflatoxin. Aflatoxin ni thumu uria ukoretwo kana ugikoretwo gicangira ikuũ cia thungura cia arimi aya guku ndi ni kwa murimi o umwe no ni gukire na arimi aingi muno actually mari haha nja no atondu matingia kiganira ngiarie na mwene mucia ikorwo igitutariria hihi thina uyu wambiriirie iria akoretwo agitara hathara ya muigana wa mbeca cigana na ringi kumanagia na hauri ni kambuni iriku ici tondu iragikorwo igikimenderia irio. Wambirie na maritwa maku ucoke tukwambiriria na hathara iria uratara nginyagia ihinda riri ni ya mbeca ta cigana. Maritwa makwa njitagwo Ndeitwa wa Kibiro na guku ni kuo gwitu ni ndi murimi wa thungura na ngoretwo ngirithia thungura kwa kahinda ka miaka 3 no mwaka muthiru iria tukoretwo gitumira cia kambuni ya unga ni ciakorwo cina thina wa aflatoxin na ikiuraga mbuku citu nyingi muno tariu guku gwakwa ndathire hathara ya ciringi ta 1,100 tondu mbuku ciakwa ni ciakuna makiria ya mbuku 80 na nikio ni twathire kwa KEBS tukimotwarira sample ya irio icio atwa matwarira ni matuheire result na magi certify makiuga aflatoxin level ile ciari thini wa irio icio ri ciari nyingi gukira level ya agirire ni twatoke tukioya irio icio bado tugitwara gwa sample yo kwa Ministry of Livestock na twamatwarira ri ona maugire aflatoxin level ya iguru no kumagia hindi yo kinyo muthi uyu tutitwaheo macokio mothe ni kambuni ya unga tutirwo na haki itu na ikio turoria atiriri kihoto gitu ri gionekana ri ukoretwo ukireithia mbuku kwa ihinda ria miaka 3 nginyagia na haha ringi itanya riaku rinene riari ririku gukorwo ugikiiga mbuku ici na ndona to mbuku urarithia no nginyagia nguku ringi itanya riaku ria gukorwo ukirithia mbuku ici nyingi uri riari riri ni itanya riaku ria hote gukorwo ndina mbuku nyingi nigetha hote gukorwo ngienderia andu biridi cia mbuku na ndiratanyaga kwa kahinda ta gaka mwaka uyu ni ndingira kwendera mbuku ngima mbuku ta 250 nigetha ngahota kubiridi guciarithia mbuku ngiendagiria arimi aria angi no riu kahinda gaka ona mbuku iria ciguku ni kindu igana rimwe ria 20 na nyingi ona cio cina mathina tondu effect ya irio icio kinya tha ici ona ira kwina mbuku irakuire ona umuthi tha ici kuri na mbuku cironeka cina githina ona ndaire ucihe dawa ukona utiru dawa irateithia ringi ne mbuku ni irathi na mbere na guciara ringi ni ciana cia ciaro irakua kana ni mbuku iria nene urenda gukorwo gika breeding ni iriku iraku muno mbuku iria ciarite irio icio na riu nicio ndaikaino irakaiguciara urakora mbuku ya ciara handu ha kuongithia kana igakua
riu mbuku yaku ari kana kau atigwa ta na nyina akongithia riu ugakora kana ciana icio nacio ni ciakua riu nikio ona urakora ati guku kwina mbuku ni yaciarite ciana 10 twana tutigaite twiri kana kamwe kana ugakora mbuku nyina ni akuire riu ugakora twana tiga twiri twahonoka twiri kana ka kuhonokorwo na kamwe thengia waku gukorwo gitara hathara ya makiria ma 100,000 arimi angi me haha njaria no makiri na mateto ta maya hihi hathara ciao cihana atia ni arimi anene tawe kana no arimi anini ta riu kwira muiritu wa kurete twitagwo Maureen mbuku ciakire cia kwira makiria ya mbuku 500 kana 400 ungirora ungika value ya mbuku icio no mihe mbuku ro imwe ciringi 1,000 icio ndi ngita 400 aya angi megu kwino mwateire 70 kwino ngwateire 30 50 koguo on average tukwenda kwaria uhoro wa value ya kindu makiria ya 800 andu mbeca iria matete arimi ya mbuku thiini wa Nyeri County muno ndiritu murero wa Kameme TV ni gukorwo ngirumanirira na thina uyu wa ndiritu na muri wako wa bica gikorwo no amuonie ici ni ciumba cia mbuku ciena mbuku thiini no kwa ihinda riri ni mbuku nini muno murimi ucio raigwa gitwo Maureen ni murimi uri igweta ukorwo kuria muthinga akoragwo akirima mbuku na akoragwo na mbuku nyingi muno no kwa ihinda riri onake ni arakiri umwe wa aria maragikorwo maigiteta na njira nene mbuku ciake ni cikuite na ikorwo guku nikuo makionagira uboco no tugikihoe kambuni cikorwo igikirora maundu ria magikarite magikorwo magigika ringi kuguria niki thina urokira gwa gukorwo ati irio ici cia mbuku ciena thumu ya aflatoxin nyingi muno kana percentage nene muno na koguo turakihoya ati ihoya riao kana ikaya riao ni gukorwo rigithikiririo na koguo Maina wa Kihumo mwiroreri wa Kameme TV na wangicwaka riukireke ni thii na mbere na kwaraniria na arimi aya hoini ni gukorwo na rugano ruru rwa ndandukite tugethe nginya inagia na aria makiendagia irio ici magitwire thina ukiriha ni njitagwo wa Ngugi na kemuri wakwa wa bica etago James Maina wa Kihumo mwarono wako agi muno makiria wahu wa Ngugi no wega muno makiria ni guthi gweteka kiriro kia arimi na tugaga urimi ni kindu kia batano wagirira guteo na tutingihota tutari na murimi koguo haria marathira hathara nigetha hamurikwo nigetha kambuni iria itakena uigiririkia cikieherio thiini wa market na makorwo makiherithio ni toro okorwo makihe andu kindu gitari kiega mahe irio ciao kana mahe mahiu mao ucio ni urimi wa mbuku kuma kuria Nyeri rira tuthie na ikuru kuria munini wa mutongoria wa bururi William Ruto atanyitwo gukorwo agikinyia ndagikoro yothe no brenene gumenyithia ati oro mwaka Kenya ni koragwo ikihuthira mai marita kana makiri ma marita ni undu ucio kambuni ya guthondeka mifrethi ni Onyx Industries Limited ni irutire gukorwo igithondeka mifrethi ya gikiro kia iguru kuma mwaka-ini wa 1949 Onyx Industries mathondeka mifrethi ya urimi wa mai mifrethi ya mai ma kunywa oro hamwe na mifrethi ya mai ma gutegeko niguo gutigirira andu ni makinyirwo ni mai matheru na mega kuma tauni nginya icagi-ini Onyx Industries Limited maguthondekeire mifrethi ino na matigirire ni agererio thiini wa lab na mathondekaga na material iria ni lead free mifrethi ya Onyx ithondeketwo na njira gikiro kia iguru niguo gutigirira ati ndingiturika oro uguo wona wekira uguo kweheria hathara iria icungagiririo ni mifrethi gukorwo igiturikanga wenda mifrethi yothe ya urimi mifrethi yothe ya gwika fitting thiini wa nyumba yaku ona kana mifrethi ingi oro yothe ungienda gukorwo ukihuthira handu oro hothe gutambia mai araniria na Mr Pipes kuhitukira 0726 86 38 86 ningi no macere honge-ini cia kuria Kikuyu Ondere Road na Road C kuria mwena wa industrial area Onyx Industries Limited aniria nao nigetha makoroboi na cigie mifrethi imwe kwa imwe tuthie kuria mwena wa Naikuru wa ng'ombe wa Maina ni ambite hema mwena ucio arakimenyithia ati munini wa mutongoria wa bururi ni atanyitwo gukorwo agikinyia ku igongona-ini ria mathiko ma murio wa mubunge wa kuria Bahati reke imwe kwa imwe tuthie kuo wa ng'ombe wa Maina akorwo agitumenyithia makiria cigie ndeto ino gunengereria mwaro wa ng'ombe nigetha ukorwo ugithie na mbere. Thengi muno Maina Kihumo na niguo muthenya wa mothe kana ihinda-ini riri munini wa mutongoria wa bururi mundu gutwo Ndagitari William Ruto ni atanyitwo gukorwo agikinya igongona-ini ria mathiko mweno uria mathiko ma murio uria wa mubunge wa Bahati mundu gutwo Kimani Ngojiri ni igongona rirakorwo rikihanika na rirahanika riratafanirio thiini wa kiharo kia wonania wa urimi thiini wa gicigo bunge kia Naikuru ithwiro na kuri ihinda-ini riko turikitie kwamba hema kana riko turikitie kurugama ni mehariria marathi na mbere ihinda-ini riko murio
kwambisha na kwagikuonia maria marathi na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ no rĩ marathi na mbere na gũkĩharĩrĩria nĩguo gũtigĩrĩra atĩ igongona rĩrĩ nĩ rĩakorwo gĩthiĩ na mbere nĩguo kũhurukia mũndũ ũgwĩtwo Arthur Kinyanjui Kimani na ũrĩa nĩ kĩhinganda kana nĩ mwana wa mũthia wa mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kimani Ngũnjiri na wakorwo akĩhurũka mũthia-inĩ wa kana mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku na gũkũmenyithia ndeto ĩno kana ihinda-inĩ marathi na mbere ndeto ĩno yakorwo ĩkĩhanĩkana kana igongona rĩrĩ rĩrehetwo thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩkĩ kĩa Naikuru ya ithũĩro na nĩ ũndũ ũrakorwo ũkĩhanĩkana nĩ ũndũ ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩtuthũra ũteti nĩ mũnene mũno mwena ũyũ gũkũmenyithia kana gũcokia thutha mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ mũthĩ kana kiumia kĩhĩtũku nĩguo mwena ũyũ wa gĩcigo kana kĩharo gĩkĩ kĩa wonania wa ũrĩmi kĩa Nakuru SK Show kĩrĩ thĩinĩ wa wodi ya Randa nĩguo kũrĩ Naikuru ithũĩro ĩno nĩ Randa nĩ wodi ĩrĩa ĩrakoretwo ĩrĩ na ũteti mũhiũ kiumia kĩhĩtũku na kũrĩa kũrarĩ na ithurano nyinyi cia gũcagũra MCA wa itũra rĩrĩ na kũrĩa kĩama gĩkĩ gĩa gwĩtwo kĩama kĩa UDA kĩrakorirwo gĩkĩhotana kũrĩa mũhotani kana mũnyoteri wa gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa UDA arakorirwo akĩhotana akĩoya gĩturwa gĩkĩ na arakorwo akĩhĩtithio mũthenya wa ira na mũthenya wa ũmũthĩ kuma ithurano icio na kuma ũhotani ũcio gũtirĩga gũkorwo na kĩũngano gĩothe kana mũcemanio wothe wa ateti arĩa makuruhanagio na kĩama gĩkĩ kĩa UDA na kĩrĩa mũmbunge ũyũ Kimani Ngũnjiri ũmwe wa memba a kĩama gĩkĩ kĩa UDA na ona thengia ya mathiko marĩa maragĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ aya nĩ ateti na ũteti nĩguo biacara yao nĩ tũtanyĩte gũkorwo gũkĩgĩa na ũteti mũhiũ mũno makĩria wĩgiĩ Maina na ndeto ĩno na igũrũ wa ateti arĩa makorwo magĩkinyia thĩinĩ wa mũcemanio wa ũmũthĩ tũtanyĩte gũkorwo na ũteti mũhiũ mũno ũrĩa ũkorwo ũkĩarĩrĩrio kũringana na ateti arĩa makorwo magĩkinyia mũthenya wa ũmũthĩ kuona kuma rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Anthony Zuki wa kĩama kĩa UDA akorirwo akĩiyũkia ũhotani ũyũ gũtirĩga gũkorwo na ndũmĩrĩri o yothe kana maũndũ mothe megiĩ Maina na kĩndũ gĩgwĩtwo ndũmĩrĩri Maina na ũhotani ũcio na ũguo igongona rĩa ũmũthĩ no rĩkorwo rĩkĩmahe kanya kanene mũno na kuona rĩ thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩkĩ kĩa Naikuru ya ithũĩro na wadi ĩno ya Randa no ĩrĩa ĩrakorirwo ĩrĩ na ithurano ici nĩ ũndũ twanyĩtwo gũkorwo ũkĩmahe kanya ga gũkorwo makĩhũra ũteti wao na njĩra ĩrĩa na hihi na njĩra ithiranĩte nĩ riboti tũrakorwo tũkĩrũmania na kuona atĩ ona mũnini wa mũtongoria wa bũrũri tũgwatemerwo nĩ Maina Kihumo nĩ atanyĩtwo gũkorwo agĩkinyia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ũmwe mũndũ ũgwĩtwo Kimani Ngũnjiri mũruna wa hakuhĩ wa mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ William Ruto ũguo nĩ tanyĩte gũkorwo akĩingĩra ihinda-inĩ rĩothe gũkinyanĩria na rĩu nĩ hingo mũingĩ ũrathiĩ na mbere na kũingĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na mĩhang'o ya ũgitĩri no ĩthiĩte na mbere na kũgacĩrithio na ũguo riboti ĩno mũndũ ũgwĩtwo Maina Kihumo tũkorwo tũkĩrũmania na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere na ũteti ũrĩa ũkorwo ũkĩhũrwo na mbere mũthenya wa ũmũthĩ no tũgũkũhutirie nĩ atĩ ajumbe arĩa marakorirwo makĩhotana iturwa ici cia mwena wa Hell's Gate na mwena ũyũ wa London nĩ makorirwo makĩhĩtithio mũthenya wa ira thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Naikuru mũthenya wa ira thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Naikuru ũguo acirwo nĩ marĩkĩtie kũingĩra wabici-inĩ ta ma MCA na ndeto yothe nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ kana ĩkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũguo riboti ya ũmũthĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmania nayo kuona thutha wa igongona rĩrĩkia kũhurũkio gwake mũciĩ mwena wa Bahati kũrĩa nĩ mwena wa gĩcigo mbunge kĩa Bahati kũrĩa mwena gĩcigo mbunge kĩa Bahati nĩkuo marĩthiĩ kũmũhurukia no igongona rĩrĩ gakorwo ĩkĩharĩrio mũthenya ĩkaharĩrio mwena wa London nĩ ũndũ warahanĩka kana wakorirwo ũkĩhanĩka o rĩrĩ gwakoretwo na kambĩini hiũ kuona mũthia-inĩ rĩrĩa kambĩini ciakorwo igĩtirihwo cia wadi ya London nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Arthur Kinyanjui akorirwo akĩhurũka mũthia ũcio wa Monday na ũrĩa gwakorwo gũgĩtirihwo kambĩini na iria ciatũmire kana gĩkuũ kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Kimani Ngũnjiri akorwo akĩagwo thĩinĩ wa ũteti ũcio wa mũthia wa gũtiriha oro ũndũ ũmwe na ndĩtimũrano ĩrĩa yakĩrĩ kuo mwena ũrĩa wa London hingo ya ithurano ũguo akoretwo atekuruhanĩtie na maũndũ ma London na mũthenya wa ũmũthĩ kana na mũbango ũyũ ũgĩkorwo ũkĩharĩrĩrio ona mbere ya ũhotani kana mũhotani wa gĩthurano gĩkĩ kĩa London akorwo anĩrĩirwo mũcemanio wakoretwo ũkĩharĩrio na kũmenyithio atĩ ũkorwo ũkĩhanĩka thĩinĩ wa gĩcigo wa area ĩno ya London kana thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa kana thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa wonania wa ũrĩmi na ũguo mũthenya wa ũmũthĩ macio nĩ mũtanyĩte gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũtongoria William Ruto na ũtanyĩte akĩingĩra thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ oro ũndũ ũmwe na ateti matiganĩte arĩa nĩ aruna hakuhĩ mũno a mũndũ ũgwĩtwo Kimani Ngũnjiri na aruna hakuhĩ a mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa mũtongoria William Ruto na ndeto yothe na riboti ya ũmũthĩ tũkorwo tũkĩrũmania na mũthenya wa ũmũthĩ kũmenya marĩa ũkorwo makĩrũga mũthenya wa ũmũthĩ ũteti ũrĩa ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere haha tũkorwo tũkũrehere mweko ũmwe kuma mwena ũyũ wa Naikuru macio nĩ mũtũrĩra ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa ihinda na mathaa njikĩrĩre ngũgĩcokia mwaro kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kihumo ũtangĩkorwo na kĩũria mũndũ ũgwĩtwo Maina mwaro nĩ waku. Thank wa ng'ombe Maina nĩ ndetwa maitho maingĩ ma gũkorwo magĩcũthĩrĩirie mwena ũcio nĩ tondũ ũteti o toguo akorwo gĩkiuga nĩ ũragĩtanywo gũkorwo ũkiumĩra nĩgetha tũkĩigue ũrĩa atongoria acio nao magũkorwo magĩcira ciĩgiĩ maũndũ megiĩ bũrũri ona ũhoro wĩgiĩ covid nĩ tondũ kũragĩtuĩka kuma mũthenya wa rũciũ kwĩna mawatho mahiũ mahota gũkorwo makinyitio na mĩcemanio ya kĩũteti ĩkorwo ĩgĩkanjwo kwa ihinda rĩa matukũ 30 mokĩte. Ndeto ĩno tũkorwo tũkĩhinyĩrio no-inĩ wa Kĩariĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga no mbere nene ngũmenyithia atĩ Home Trust Group Limited marakũrehera Matu Phase 3
nĩ ploti cia 50 by 100 ploti njega cia gũikara na ũgĩaka nyũmba cia gũkomborithia kwĩna thitima o ũndũ ũmwe na maĩ nĩ kwa wũingĩ na no ndagĩka 10 tu kuma Matuu taũni barabara-inĩ ya Kivandini gũthiĩ kũrĩa Masinga na mĩgũnda ĩno kana ploti ici ciĩ mita 100 kuma harĩa barabara ya Army ĩkĩrĩ thogora nĩ ciringi 170 peke yake na no ũkorwo ũkĩrĩha na installment ũrĩhe ciringi 50,000 deposit icio ingĩ ũkorwo ũkĩrĩha kwa ihinda rĩa mĩeri 6 mena ofa kũrĩ andũ 30 a mbere nĩ tondũ nĩ marehererio ciringi 20,000 aguo wakorwo wakĩwekinya wĩ wa mbere nĩ ũgũkorwo gĩkĩrũmbũyũ na kũhererio ciringi 20,000 harĩ broti gũthiĩ kuona mĩgũnda ĩyo no mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi Jumatano na Jumamothi nĩrĩo mũratwarwo gũkorwo mũkĩona mĩgũnda ĩyo ĩkũndũ gũkuhĩrĩirie thibitarĩ wa Matuu thibitarĩ kana wabici cia kanjũ ya county ya Machakos nĩ ciakĩtwo mwena ũcio o ũndũ ũmwe na ceceni cia borithi ya kũrĩa Matuu na Masinga ciĩkuo koguo ũgitĩri wĩ chonjo macerere kũrĩa Ruiru taũni Doctors Plaza first floor kana mahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0713 16 69 45 kana 0728 29 94 93 Home Trust Group Limited, a tradition of excellence. Thank you muno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kũhungura matũũra-inĩ nĩ wega ngũmenyithie ndĩ na ciringi 30,000 ndagĩka ta 15 ciũkĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩhe mũhotani witũ wa mũthia ciringi 60,000 ũrĩa ũrabatara gwĩka no gũthiĩ thimũ-inĩ yaku harĩa M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 800-8383 account name wandĩke kiugo Jaza ũtũme ciringi 100 peke yake wĩhotane ciringi 60,000 paybill number nĩ 800-8383 account name wandĩke kiugo Jaza ũtũme ciringi 100 wĩhotanire ciringi 60,000 ndagĩka nini ciũkĩte tũgũkorwo tũgĩkiuga mũhotani witũ wa mũthia no tũthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga kwĩ Wainaina wa Kĩarie nake araria ciĩgiĩ kana aratũmathĩra ciĩgiĩ COVID-19 na mũno makĩria akĩmũrĩka igũrũ rĩgiĩ mawatho marĩa mekĩrirwo hĩndĩ ya mũrimũ ũcio waciarire gũkũ bũrũri-inĩ na mawatho maya aingĩ marauga he bata makorwo makĩregerio na makĩeherio kaimana nĩgetha biacara ikorwo igĩcokereria reke tũigue andũ a Kĩrĩnyaga nĩ atĩa marakiuga tũgĩterevwo nĩ Wainaina wa Kĩarie ngũnengereria mwaro Wainaina. Thank you muno Maina Kihumo no tagwa gikorwo gikiuga ni ati murimu wa COVID kuma mwaka wa 2020 mweri wa 3 ni wagikorwo ikigira guko bururi na ni ukihutĩtie maundu maigana na atwaiko na thabarĩ tugithiĩte thabarĩ gikoretwo ndaya gukihingwo kwa mihaka kana gukihingwo kwa icigo imwe cia bururi ni mutongoria wa bururi undu mwe na thirikari niwo gitigirira ni makigitira aikaria kana aikaria bururi kana Kenya kuma na murimu uyu wa COVID-19 no indi rucio niguo turagitanya ati mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ikorwo ikirekereria ndumiriri egie uria bururi ugikorwo ngiikara matuko magiukite na nikio ndakenda ukirania na aikaria kaunti ya Kĩrĩnyaga undu mwe no mwaka turakirikia kuma ria murimu wa COVID-19 wagiukire makoto mahutĩtio na njĩra ĩrĩkũ na hihi matanya mao kuma kuri ndumiriri ya mutongoria wa bururi mothe wa rucio ihana ati ngwenda kwenjana muthuri wiha ukĩambia na marĩtwa maku na hihi gĩtũtarĩria hihi haku we ngwenda wanjie na haku we uhutĩtio na njĩra ihana ati na hihi rĩkĩ mũragĩtanya kuma kuri mutongoria wa bururi mothe wa rucio niĩ njĩtagwo Mũcĩra na ndĩ mũruti wa biacara wa Kĩrũgũya ndimubutie ni murimu wa COVID-19 mwena wa biacara kugwa thi na gukora ndina customer ndironaga no riu kira ndingienda tondu murimu nuthiete na mbere muno ni president yeke muthungu ugire necessity is the mother of invention kana kubatara ndiku nyina wa kuhumbura koguo no nginya tuhumbure maundu meru ma gukambu kana kurigiriria murimu wa corona uria ndingienda president ongerere kafio iria ari ku initially from 6 to 6 nduga from 7 to 6 iria ari ku mbere alafu na mo andu aya security agency wakwa ni tathigari makorwo matigakorwo me ni undu cia mwanya makithi kunyita andu tondu tariu na guku mwena wa gwitu gicugu ndonaga ati uma gutuira noro wika woka wanyitwo ni muthigari guku warasi yoka ni mbeca kana ni ndui na hii kuma kuri ya Kenya mutirona ka ya Kenya mahuthitie mawatho maria maigitwo ni ministry ya ugima wa mwiri ta gwikira mask ndona andu marathi matari mask andu matiratira magithamba moko hihi ndeto ino muramenya na njira iko na mukiendaga mutongoria wa bũrũri ikorwo agikihingurania maundu aya mwena wa kubuthiriria andu ni mabuthiririe tondu na monire ti theru ribo mbere
gwatuika ati gutuika mbeca cia COVID-19 ni ciorire mistiri acire andu matiui mara kwina makesi gwake musa anga ndui alafu gwacoka gukoneka gukagenda uti nyingi muno gukorua andu makoranagia we wigitwe no we nau no ngiakoria no we nau yani wacu thio ukoneka titheru ribo alafu bende ngi gwatuika ati Kenya ni Kenya atianga itekubewa mbeca ni undu isi mabeto itiare na accountability uria ciekite murimu gicoka ukibora riu mikuiro mingi igatuma andu magie na suspicion magoka makabuthiriria ndeto magatiganiria wikiri wa mask. Thank you muno ketuko tukiraniria no ngi wa muthia na ihenya bona magorugure wajine marito maku mothe na hiyo gitutariria hi murimu wa COVID-19 we ukiri muhuri wa biashara na ni ukoretwo gikutetie na njire hana atia mwaka ucio uragithirie ona ru matuko magithite na ringi itanya riaku kuma kuri ndumeria mutongoria wa bururi muthenya wa rucio. Thank you muno ni njitagwo John Magondu ndi muruti wa wira guko Kiruguya. Kindu kia mbere COVID-19 ni hutetie muturira wakwa na njira nene, especially biashara ya huraga ndutaga wira wa transport and also ndutaga wira wa entertainment, na biashara itu niratwikire mostly affected ni undu wa coronavirus. Na koguo no hoe muthenya wa rucio hindira president agakorwo akiariria bururi iguru ria makinya maria megukinyukio ni undu ni kuroneka kwina surge ya third wave. Etikire wa mbere akorwo kuri na maundu megwikirwo kana kuri na mawatho meguthi na mbere na guthingatithio, kindu kia mbere ambe arore andu aria matongoragia namo, tondu andu aria matongoragia namo nimo matumite andu mahuthie mawatho. Tondu ria muona atongoria no marathi na mbere na micemanio, atongoria cio matikagira maski, atongoria cio matie encourageaga andu horo wa gwithamba moko na go keep social distance. Kiu ni kimwe kia maundu maria matumite ona mururimu utwikete ni uracoka ringi na njira nene muno. Koguo no hoe muno president muthenya wa rucio na gituka ne kwariria bururi maundu maria mothe measures iria ingikirwo, kindu kia mbere mambiririe na wene nigetha ona mwananchi wa kawaida ndakonage tari we ukoragwo murimu uyu ni wa mwananchi wa kawaida no ti wa atongoria cio ma ngathi nene thini wa thirikari. Hi ndumiriri yaku ukirikiria kuria Kenya aria makoretwo makihuthitie mawatho maya nitwakigwo kwina third wave yukite, hi ndumiriri yaku ni iriku? Wa mbere o mukenya wothe ni abataire kumenya murimu wa corona ni real na andu ni marakua ni undu wa murimu, na koguo ithuĩ ta ene tumenye ni tubataire kwimenyerera. Umenye murimu uyu ti thirikari irarwara, ti thirikari irakua, your relative ni egukua, your neighbor no akue na kwenda gacoka. So it is upon us ithuĩ wananchi tumenye ni ithuĩ tukwimenyerera, mundu athingate mawatho maria maigitwo ni thirikari, akorwo ni maundu megie social distance oro wa gwithamba moko, na undu ucio ni tukuhota gutorania na murimu wa COVID-19. Thank you muno. Maina Kihumo no akigwa mawoni makuma kuri ikari ya kaunti ya Kirinyaga magikiuga hihi andu no nginya makiwe murimu uyu na njira iria tukiuga njira nditu, kuona ati ukiri kuona ati ni gugithira githirite mundu ni agikire karembeko gake hindi ria gukiumagara, nona atongoria gukorwo makiri muhiano mwega magitige kwamba gugithie micemanio iria maragithie, nona magithie igagikorwo ni rakirumirira mitaratara iria igitwo ni ministry ya ugima wa mwiri ta kuiga social distance, gwithamba moko, maundu macio mothe ni magagitanya ati ndumiri ya mutongoria wa bũrũri muthenya wa rucio ni gagikorwo ikiri na kana igikorwo ikiri na maundu mega kuri Kenya. Kuma kaunti ya Kirinyaga, kaunti namba 20, reke ngucokerie muharo mwena waku wa studio. Maina Kihumo njitagwo Wainaina wa Kiarie. Thengio Wainaina wa Kiarie ni tondu wa ukorwo gitwithiraniria cia covid na ndikwe kana we ni uri uraheo njanjo kana wagithiruka thengio igwena we kari aheirwo njanjo ndirakimuigua ndakiurio kana no ndiraigua ni athie Wainaina ndatinetio atuigua gwera kumenya ini Wainaina wa Kiarie mukinyeirwo ni njanjo kuu mwena wa Kirinyaga na wi muthece we ndageigua Wainaina wa Kihumo ndatika na uria hana atia by the way etagwo atia wa kuria wa Singishu wira kiria kwetiriri hau muno wa ngenya hanini wanga muthu tiuma nake ndiye haria akuhithe we uhuragire wanga ukamenya hana atia we wanga ni agenagia muno mundu ici ni nyui bangi ni nyui te bangi reka turikie
Tukoro tugithini wa Jaza na nigetha ni ukunegereria ucoke turi horo home trust. No Brenda ya ni Jaza ukoro gika o thini wa M-Pesa pay bill wandike na beno 88383 wakoro ukiandika account name Jaza ucoke utume tigiti wa igana rimwe tu na nigetha tukirekereria home trust ukoro kinegererio 60,000 cash money na ni undu wa gwika iko na ihenya tondu tukirekereria ni uranegererio besha icio na home trust marauga atia Kihumo. Now Home Trust Group Limited ni mararehera muingi matu phase 3 ni produce 50 by 100 na njega cia guikundu wa guikarwo kwina thitima kwina mai uguo ndugake mairiria no ndega ikomi kuma matu town profaini ya Kivadini gothia Masinga mita igana rimwe kuma barabara ya Rami brotish ni cia thogora wa 170,000 na no rehena installment uri ciringi 50 cingire kwa hinda ya mieri 6 andu mbere 30 makehererio ciringi 20 uguo no rehena ngiriga no rugure na 150 uthi kuona brotish no Jumatano na muthenya wa Jumamothi ndukiranirie nao kuhitukira namba ya thimu ya 0713 16 69 45 kana 0728 29 94 93 kana wasere kuria Ruiru Town Doctors Plaza first floor na ni ukorwo mukiaraniria nao marakwira Home Trust Group Limited a tradition of excellence. Na nigo tware kuria kwa Jaza na nigetha tukunegererie kimanjika ya ciringi 60,000 ni undu wa gukoro githithini wa M-Pesa pay bill wandike na beno 88383 account name Jaza ucoke utume ciringi igana rimwe tu ngone tukunegererie 60,000 cash money tuma na mutungatiri apostle. Auga ni kuri andu makoragwo family-ini yanyu ni demonic gatekeepers kuri tata wanyu mama wanyu andu anyu makoragwo magikuhoera kugwa maigua Kihumo ni aracokirio wira maturaga mathiete na kuria gaturi kianda nigetha ubutwo ringi nigetha muharagane na nigetha mutikanetwo andu bari andu awuyi demonic gatekeepers na niyo monekaga thiini nginya wa Bible ni makoragwo kuona kaingi muno no meragwo kirikiriro kiao ri ni ruo runene na gikuo niyo mahurunjaga rumena mucii magathi kundu kwaririria uru niyo matunyanaga indo migunda niyo matunyanaga na tio maremire na Ngai agakiuga atiriri ni wega umethemage todo marotoma twakiro tuhoe mateithikaga naki no mya kuri andu urige gwatiriri urenda mundu agwe uteithike naki urenda wangeci aremwo ni wi na we nduhota gutanga no muruguo kana mwariguo ndagithomete ta wangeci kana ndrena o mundu ni ari kiheo giake mundu ka atangicenjia Ngai witu nake ri no ekumatomithia no twirwa ithuĩ na ithuĩ ri tukehoera muno na tukamahoyagira ndaigua muhotani ni onekana na tukithihe muhotani ri no wega tukorwo tugikiwici wa mbui wa Mwangi kuhona kwa na ihenya ndakoretwo akigwa wega andu ni maroria ni kwa mbui urire gutire turaigua kanya kande tugakiaria kuria Murang'a ndaraigua wega ndakoretwo akigwa wega ni kuhona thiini wa ritwa ria Jesu ndukineane muhotani na nini getha ngoro ngikwira uhoro wa mathiko ma muthuri uria uragikuire mwena uria Dr. Simon wa Njohi. Okay, ni ciringi 60,000 pay bill number 88383 account ni Kihumo Jaza tumeigana rimwe na reke twethe muhotani witu wa ithaa riri ria muthia. Muhotani no Johnny Jehia good morning. Hello. Kohana te Jehia? Tikol. We mwena uriku? Ndi mwena wa Gathaje. Gathaje ni mwena wa naku? Gathaje mwena wa Githunguri. Ni kuori. Ni wa Kiambu County. Niki ureka? Ndendagia gatuka. Wendagia gatuka? Haha o Gathaje. Umuthi ni wehotanira 60,000 cash money. Umuthi ni wehotanira ciringi 60,000 kwa Jaza na guku gwa Kameme TV. Na riu niki kota ragitikia mutu wangu kota guthii kota uma na witikio ni mwana guoi mwathani niguo agwika Jehia witu riu ni ukunegererio 60,000 cash money na ni njui ukwendaga gwikiraga stock o duka kana ukwendaga atia niguo guo we ikarathi etha handu huruke wena mutumia ni mutumia etagwo u etagwo Dama indo cinukia itanakorwo ni mahuru icio mbeca matingĩcionera itherũ ndũngĩmanengera we
Tondu riu niguo ngiraga toko gakwa eni uguo niguo Ngai ekaga ma. Thank you so much Jehia witu. Ndakena muno. Karibu. Asanteni sana. Ucio ndio kuivatarite. Ero ria hu akihuma ndaretikia na uguo niguo Ngai ekaga rucio niwe kiroko kwambiriria thinasha themwe uthie na mbere na gukorwo ugika ati gwika kindu gitagwo jaza munyakari urokagira mundu wothe tondu Ngai witu nake ni atwendete ithuothe umuthi ndira gukuririkania ati mathiko ma muthuri urio ugwitwo Bishop Dr. Simon Wanjohi wa hinya wa kanitha wa Pefa Churches kuria mwena wa North Kinangop ni agakorwo kina kuria gwitu Nyandarua mathiko magakorwo muthenya wa Wednesday mweri 17 na mathiko magakorwo kwa kuria All Karau igongona rigakorwo All Karau Stadium na thutha ucio magithimutware gwake mucii kuria Milimani Estate Second Drive kuria gwetagwo Sokomoko na ndeto ni gukorwo ikihujio guku kwa Kameme TV na Kameme FM kuma rucio ni gathua Skylink uratunengera ndeto yo magie na akige na kihuruko kiega na ndo akanitha na family magie na thayo kabisa ni umererie mahinda maya marito niguo une tugoro tugikinyia muthenya wa umuthi tucemania rucio mathaa maru rucio ni kwi Farita Friday. Hi friends ndo afiriri firinda firiri muno we kuma kwanza ni ndo akaratu pale juu rucio Ngai wa moyo murathime. God bless you. Cheje sana. Kameme TV, muthegi wa ruriri.